Nĩ ngatho o rĩngĩ nĩ gwĩtĩkĩra tũcemanie thĩinĩ wa Mohoro Gitau. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ wagaki wa Muthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na rĩu tũkĩambĩrĩria, aikari a itũra rĩa Mũgamba Ciũra Mũrĩndũko kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ. Rĩu arũme makĩrara nja nĩguo kũgitĩra indo ciao. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku nĩ gũkoretwo na wongerereku wa wĩici wa mahiũ ũndũ ũmwe na mathaa-inĩ ma ũtukũ. Mũthĩ mathaa-inĩ ma kĩroko mũciĩ-inĩ ũmwe gũkĩiywo mahiũ ma mũigana wa ciringi 150. Ciĩko cia wĩici wa mahiũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ithiĩte na mbere kuongerereka o mũthenya, aikari makĩrokera mahiũ mao marutĩtwo icego-inĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ o. Itũra-inĩ rĩa Mũgamba Ciũra Mũrĩndũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkũ arũme mararara nja makĩgitĩra mahiũ mao hamwe na mĩraa, kuona ikoretwo ikĩiywo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Akoma nja na no akwĩna gathano heho ĩtũkinyĩte atĩa ĩtũkinyĩte gũtũkunya heho. Rĩu mũthuri ta ũyũ wakwa rĩ none rĩu ndangĩhota gũikaria ng'ombe, na rĩu ng'ombe nĩ gathi karĩa anyuaga iria ũũ ti gũthiĩ athiĩte rĩu. No ũici ta ũyũ wambĩrĩirie ũici wa tũgũkũ rĩu wa tũbũri, rĩu nĩ makinyire nĩ ng'ombe ũgoka ũgakora kiugo nĩ ũrutĩirwo ng'ombe ciothe, na matirage gũtigĩria ũrĩa mũici wa tene agĩtigagia nĩgetha rũciũ akaonaga nyamũ ga kũgĩra. Kũndũ gũkũ thirikari ĩtoire hatua akorwo nĩ itũra ta rĩrĩ mũndũ mwaka nayo mũcinga, rĩrĩa rĩngĩ mũcinga ũngĩ, rĩrĩa rĩngĩ mũcinga ũngĩ, kana tũkĩreherwo bũthiti o handũ hagakwo kambĩ ya thigari, hau hake kambĩ ya thigari nĩgetha korwo nĩ itũra ta rĩrĩ gaikarĩkĩte atĩ. Mũciĩ-inĩ kwa Maiko Mbũgua mathaa-inĩ ma kĩroko akorire ng'ombe ciake 3 cia mũigana wa ciringi 150 ciyĩtwo. Mathire na ng'ombe 3 tuge nĩ mũigana wa kĩndũ 150. Gũkũ gũtire ikarĩko ona hanini. Marĩnjĩra haha nĩimba ona nĩimba ũcio nĩerĩgĩte kũiywo ng'ombe na mbũri. Rĩu aikari aya nĩ matetetie honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno makiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao, kuona maũndũ makoretwo makĩhĩrĩria oro mũthenya, rĩu makĩenda ũgitĩri kũgacĩrithio mwena ũyũ. Niĩ njikaraga Mwea, ngoka gũkũ ngararia mĩraa yakwa, rĩu ningĩ ng'ombe icio ici nĩithire ciarĩnjĩrwo haha area, rĩu tũrarigwo atĩrĩ ndetwĩrwo ndeka mũthia ĩgũthia atĩa, thirikari tũgũteithania nayo atĩa, ndeka ĩno rĩ tũbatiĩ gũteithio nĩ thirikari either ĩtũrehere post hakuhĩ. Mwena-inĩ wake mũnini wa county commissioner wa Mwea Josephat Ochari augĩte nĩ mambĩrĩirie gũtabania mĩriũngo nĩguo kũhĩtana na ekinaĩ arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici. Na tunakabiliana haswa na wezi wa mifugo na chakula. Kwa hivyo tunataka kuhakikishia wakulima kwamba kazi ambayo wanaoifanya nzuri shambani haiendi tu bure hivyo. Serikali inawapatia nguvu na inawasupport. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũgamba Ciũra Mũrĩndũko kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na mwĩkũĩrwo mũnene wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ abitha wa thirikari Tom Osinde nĩkinyĩtio igoti-inĩ inene nĩguo gwĩtĩka thitango. Julius Mogoi anyitĩirwo kaunti-inĩ ya Kisii, na rĩu reke tũthikĩrĩrie mĩario igoti-inĩ inene mwena wa Naikuru. Mũmbi wa Chege oguo wagĩkorwo kĩmenyithia oguo mũgakorwo kĩmenyithia Mũmbi wa Chege mwĩroreri wa Kameme TV tũrĩ igoti-inĩ inene thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru kũrĩa twetereire mũcirithania mũnene thĩinĩ wa igoti rĩrĩ niwe Nyaga Heston igĩũka agĩthikĩrĩria thitango ici, na mwĩkũĩrwo mũnene we Julius Mogoi nĩ agĩkinyĩte igoti-inĩ rĩrĩ nĩgetha agĩkorwo agĩthomerwo thitango ciake hihi ciĩgĩmainie na gĩkuũ gĩa Tom Osinde ũrĩa wagĩkorirwo mwĩrĩ wake wagĩkorirwo rũĩ-inĩ rũmwe thĩinĩ wa kaunti ya Kisii, na kũrĩa nginya kĩndũ ta ngari ciake ciagĩkorirwo thĩinĩ wa kaunti ya Kisii. Nĩ kũrĩa nĩ ndeto tũkoretwo tũkĩrwo nĩ maabitha ũthuthuria arĩa mathiaga na mbere na gũkorwo magĩthuthuria cira ũyũ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru. Reke ngorwo ngĩririkania mwĩroreri wa Kameme TV Tom Osinde arĩ abitha mũnene thĩinĩ wa wabici cia kĩgĩna thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na hihi nĩ agĩkoretwo akĩhurũkĩte wĩra ũyũ na agĩkoretwo akĩrĩ mũciĩ wake agĩkoragwo agĩikara thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru handũ hetagwo Gasa gĩcigo-inĩ
nĩ mbunge kĩa Rongai na kũu nĩ kwagĩkorirwo nĩ agĩkĩoragirwo na kũndũ kũu mũciĩ-inĩ wake wa Ngata nĩ kũmwe gwagĩkorirwo gũkĩoneka evidence ya kuonania atĩ mũndũ gwĩtwo Thomas Inde nĩ agĩkorirwo akĩũragwo. Mũndũ gwĩtwo Mũmbi no mwĩrĩ wa Thomas Inde wagĩkorirwo ũkĩonekana thĩinĩ wa kaunti ya Kisii ũtetwo thĩinĩ wa rũĩ rũmwe na maabitha borithi magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩthiĩ na mbere na ũthuthuria na magĩkĩonania atĩ nĩ kũna Thomas Inde nĩ agĩkorirwo akĩũragwo. Julius Mogoi ũrĩa nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene wa cira ũyũ wa gĩkuũ kĩa Thomas Inde nĩ agĩkorirwo akĩyumĩria na agĩkiuga atĩ nĩwe woragire Thomas Inde no agĩkorwo akĩũrio hihi nĩ wamũtũmĩte gũkorwo akĩũraga Thomas Inde. Ndagĩkorirwo akĩhana ndũmĩrĩri na nĩkĩo agĩkinyĩtio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha agĩkorwo agĩtĩka thitango ĩno hihi agĩkorwo agĩtĩkĩrana nayo na kana agĩkorwo akĩregana nayo na hihi agĩgĩtĩkĩrana nayo. Jaji ũgwĩtwo Heston Nyaga nĩ agĩkorwo agĩkiuga ikinya rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere. Tũkĩrĩ thĩinĩ wa igoti rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi na mwĩthikĩrĩria wa Kameme TV nĩgetha tũgĩeterere hihi tũkĩmenye maũndũ marĩa megũthiĩ na mbere. Tũgũthiĩ na mbere gũkĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa ũgũkorwo gũikarĩire. Gũcokeria Mohoro Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho mũno makiria wa Njeri na hatirĩ ũndũ tanganja atĩ nĩ tũkũrũmĩrĩra marĩa mothe megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria cira-inĩ ũcio igoti-inĩ rĩu. Tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ, mũingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũhinyĩrĩirio bata wa kũnyita mbaru na kũhe thirikari ihinda rĩa kũhingia marĩa meranĩire hĩndĩ ya kambĩini, kuona mĩtaratara ya kwarahũra ona kwambĩrĩria imwe cia tabarĩra nĩ yambĩrĩirie. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ĩno arĩa maugĩte kwĩna imwe cia tabarĩra igũbatara ũnyitanĩri na thirikari nene, na igũrũ wa ũguo makauga nĩ maranyitanĩra na thirikari ya Gavana Anne Waigũrũ igana kwa igana. Na njuge ithuĩ twĩ MCS ma Kirinyaga nĩ tũrabangire tũrauga nĩ tũrarutithania na thirikari ya Gavana witũ ya Anne Waigũrũ o ta ũrĩa MP aitũ marutanĩirie wĩra na president ona ithuĩ tũroigire twĩna wĩra wa oversight, no oversight ti kuga nĩ mbara. We are doing in a collaboration, tũrarutanithia wĩra in collaboration with the county government nĩgetha andũ aitũ meke atĩa mateithĩke tiguo. Koguo njuga tũnyitĩre thirikari na nĩgetha maũndũ magĩre. Wĩra nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũruta thibitarĩ ĩrĩa ibarĩa Kĩmoyas nĩ tũreciria ũboro wayo na sendi no arasukuma nĩgetha mwaka ũyũ tuonekana nĩ kũthira ĩbingũrwo tiguo. Maĩ nĩ tũkwensure o mũciĩ mbere ya mĩaka 5 ĩthirĩte gũtikũndũ gũtekwa na maĩ ma tap. Ũguo tũrarikanĩra na sendi nena my support on that tiguo. Koguo mũmũnyitĩrĩre nĩ mona rĩmwe mwana atekũmenya no kareka atĩa arasukuma maũndũ manyu meke atĩa magĩra tiguo. Tũmũbetai na maũndũ ndĩmwĩre nĩ mekwagĩra tiguo. Na nĩ ngũmwĩra atĩ thirikari nĩ ta bamĩrĩ ũrĩa andũ magũranaga makagĩa twana na magacoka magatwara twana tũu cukuru, tũkathi primary, tũkathi secondary, tũkathi nginya university. Maũndũ nĩ mekĩkaga na mũthenya ũmwe. Na rĩu tondũ president witũ na twendete makĩria, president anapenda watu wa Kirinyaga. Hiyo ninaweza nikawaambia, anapenda watu wa Kirinyaga sana, kwa sababu hata nyinyi mlimpatia kura bila hiyo maneno ya kupangilia serikali. Na itemi-inĩ rĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie mũingĩ oro hamwe na thirikari nĩ mathingatĩtwo gũthundũra njĩra ingĩ cia kũruga handũ-inĩ ha kũhũthĩra makara na ngũ nĩguo kũgirĩrĩria ũtemi wa mĩtĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩtio hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Geo Green Hub kĩrĩa gĩkinyanĩirie ũhandi wa mĩtĩ milioni 1.8 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2. Gĩkundi gĩkĩ gĩgĩtanya kũhanda mĩtĩ milioni 10 mĩaka 5 yũkĩte. Nĩ mũingĩ hamwe na arutwo kuma mathukuru ma kaunti ya Nyeri makinyitanĩra hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa ũhandi wa mĩtĩ milioni 1.8 nĩ gĩkundi kĩa Go Green Hub. Kututumbuiza. Kwa hivyo mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ Fidelis Kanene akĩũria thirikari na mũingĩ gũthundũra njĩra ingĩ handũ-inĩ ha kũhũthagĩra makara na ngũ nĩguo kũgitĩra mĩtitũ. Nĩ tũrĩ
briquettes tuthondekaga iria tu recyclaga kuma waste materials koguo thirikari no yoere makinya ta macio kana mitaratara teyo nigetha miti itige gutemwo kwa wi. Oho akiuga ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte maratanya gũkinyĩria ũhandi wa mĩtĩ milioni 10 nĩgũkinyĩra agenda ya President William Ruto ya ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15. Ũngĩhota kũbundithia mwana arĩ o mũnini ũhoro wa responsibility ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie agũkũra arĩ na mĩtugo ĩyo na by the time arakinyia mĩaka itũ mĩtĩ nĩtũgakorwo tuhandĩte mĩingĩ. Oho kambuni iria ciakaga na mbaũ igĩthingatwo kũhanda mĩtĩ rĩrĩa ciatema mĩtĩ ya waki. Yes, tũtingĩikara tũtarĩ na indo cia mbaũ tondũ nginya nĩ tũraka, no mũndũ atema mũtĩ akahi make sure nĩ ahanda ta 10. Ritana tarĩrĩ rĩgĩkio nĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa Gĩtugĩ akiuga harĩ bata nginyagia mathukuru mathundũre njĩra ingĩ cia kũruga andũ ha kũhũthagĩra ngũ. Na no tũhote ku recycle some of the waste products twĩnacio tondũ nĩ kũrĩ ng'ombe, nĩ kũrĩ ngũrwe na no tũhote gũthondeka biogas korwo no tũteithĩrĩrio. Sometimes nĩ tũremagĩrwo nĩ ũndũ wa limited finances, tũkĩhota gũteithĩrĩrio ta macukuru-inĩ tũhote preserve ũtemi wa mĩtĩ ĩyo. Mũnini wa gavana wa Nyeri Warũĩ Kĩnanĩrĩ akiuga thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ iratanya nĩ kũnyitanĩra na ikundi ta ici na njĩra ya kũmahe mĩũngũrwa. Mbegũ nĩ tũraheana tukamahe magathi magakomereria na ithuĩ tũrakomereria mbegũ icio tukamahe the seedlings magathi kũhanda na nigetha bũrũri witũ ũcoke harĩa warĩ. Ũngĩrora ta mwaka ũcio ũrathirire ona ti mwaka ũrathirire nĩ mĩeri njũĩ citũ nĩ hũ nĩ ũndũ wa gũkorwo mĩtĩ nĩ yatemirwo na tũngĩcokia mĩtĩ njũĩ icio itingĩhwa na ihenya na nikio turanyitanira as a Nyeri County na maundu macio tugutwarithia na mbere mweri mugima kuhanda miti itatu gwaku ti kaundu kanene andu kahanda miti wengi thiu kahanda itunda thiu kahanda mukorobea thiu kahanda muti uria uri handa na at the end of the day forest cover ni ko increase in the country. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri njitagwo wa Ngugi. Na ahũri biacara gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marutĩte mateta mao itua-inĩ rĩa kweheria gĩthĩnjĩro kĩrĩa gĩathondekirwo nĩ World Bank mwaka-inĩ wa 1980 nĩgetha gũthondeka kĩharo kĩa mathako. Ahũri biacara aya maugĩte thirikari ndiamaheire notithi gũkũ makiuga mũgũnda ũcio nĩ mũnene ũndũ ũngĩiganĩria gĩthĩnjĩro kĩu hamwe na kĩharo. Maihũrĩtwo nĩ marakara ahũri a biacara gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ maikĩtie mateta mao itua rĩa thirikari kweheria gĩthĩnjĩro kĩu nĩgetha kũhe kanya ithondeki-inĩ wa kĩharo kĩa mathako. Gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩrĩa kĩnyitagĩrĩra aruti a wĩra makĩria ma 400 kĩrarĩkana gũthondekwo nĩ bengi ya World Bank mwaka-inĩ wa 1980 gũkũ makiuga mũgũnda ũcio ũrĩa nĩ ĩka 55 no ũhote kũiganĩra kĩharo kĩu hamwe na gĩthĩnjĩro gĩkĩ. Kulingana na pahali tumejengewa kijijio yetu juu ilikuwa imetolewa 5 acres na pahali tuko tungeomba watuwekee perimeter wall. Sisi hatubisani na wao na hiyo uwanja ya chini. Waleta hiyo stadium wanataka hata itakuwa kubwa zaidi ya hiyo stadium walisema ya Nakuru, maana hiyo stadium ya Nakuru hata iko kwa 23 acres na hii acres iko hapa ni side karibu 40 something. Mũtongoria wa gĩkundi kĩa aruti a wĩra Peter Njogu nĩ areganĩte na mũbango ũyũ akiuga gĩthĩnjĩro gĩkĩ nĩkĩo kĩkoragwo kĩnyitĩrĩire aruti a wĩra aingĩ a wendia wa nyama gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha gũkũ marĩ na guoya wa aingĩ ao gũtigwo matarĩ na wĩra. Consider kama public juu hii kijijio ni ya public, sio ati ni yetu tu peke yetu, na huwa ina serve Naivasha more than 10,000 people, sababu hoteli zote ambaye zimesigilia hapa Naivasha huwa zinatoa huduma ya nyama hapa. Tuna supply mpaka hapa prison, kwa sababu mimi ni supplier na NYS. Wakati kazi imetokea bado sisi yote tunachijia hapa na tunapeleka hiyo nyama. Hii kijijio sio kijijio peke yake, bado ni kama institute. Juu kuna wanafunzi huwa wanaletwa hapa. Aruti a wĩra aya matongoretio nĩ Peter Waweru nĩ mareganĩte na itua rĩa thirikari ya kaunti ĩno kũmathamia kũrĩ gĩthĩnjĩro kĩrĩa kĩrathondekirwo nĩ thirikari ya kaunti ĩno wadi-inĩ ya Hell's Gate makiuga nĩ kĩnini kũnyitĩrĩra andũ makĩria ma 400. Tuoni ni stadium wanataka kujenga kwa sababu Daramea alitoa ardhi pale na ni miaka mingi 1993 ndio alitoa ardhi pale wajenge stadium. Tangu wakati ule hawajajenga stadium. Kwa hivyo ni kisigizio ya sisi tuondoke hapa. Upande wa Hell's Gate tunaweza enda,
lakini kichinjio yetu ni ya hali ya juu kuliko hiyo yenye imejengwa Hell's Gate. Na kichinjio yetu iko na sewage. Ya Hell's Gate ni mashimo yenye inachimbwa ya kuweka hiyo uchafu. Oho ni morite thirikari ya kaunti ino kumakuruhanagia mibango-ini yao makiuga matiahirwo kanya kuheana woni wao mbere ya itua riu gukinyanirio. Wakuje waulize watu wa kichinjio wenyewe shida ya kichinjio ni nini. Ona kuri oro uguo munene wa ruhonge rwa migunda kaunti-ini ino ya Naikuru John Kahage niarenire ati guthie na mbere thirikari ya kaunti ni riheanaga kanya kuri muingi mbere ya gutua matua momothe. Huyu gavana wetu Susan hatujapatana vile tunaweza ongea asikize mashida zetu. Na hakuna mtu hajatumiwa barua. We are complaining tusaidiwe. Tungeomba hawa watu wawe wanatusikiza. Hawa ndio wanatuongoza. Na viongozi wetu sio kutumalizia kazi, ni kutuongezea kazi. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Irimo wa Kimani. Na riu ekwirwo mugwanja a wici na uthukangia wa reri ni maikitio ngono mwena wa Ore Liondo Karau kaunti-ini ya Nyandarua. Ekwirwo aya marerikana gukorwo na biacara iria yandikithitio ya kwendia cuma nguru kaunti-ini ya Nairobi na marerikana makonyorete mita 800 cia reri mwena ucio. Munini wa OCPD mwena ucio Bridget Kanini nierikirite ndeto ino mukonde akiuga ati ekwirwo aya mahofanirio umuthi magikira cuma icio ngari-ini. Riu thirikari kugerera kamishna wa Nyandarua Mohamed Bare niugite ni kumutunya marua ma wira muhuri biacara uyu uri ukoretwo ukiruta wira uyu wa kionuhu. The vandalism occurred around 2:30 a.m. to 2:30 in the morning. We received a report from the area chief that there was a vehicle that was being loaded with suspicious chumas. So I mobilized my officers immediately and we came to this area where we found a lorry Tata make. When we visited the railway line itself, it had been vandalized about 105 pieces. Goods disappeared when we arrived at the scene and we gave them a chase and managed to arrest the 7 of them. They have removed 105 slippers. Unfortunately, the main suspect is a licensed scrap metal dealer in Nairobi. He has been licensed, he has been vetted, and he is coming to do a criminal activity away from Nairobi, and most probably he has a direct order for this material. Sasa tunaona hawa watu watatuharibia leli, na hii ni kitu ambaye iko kwa historia, ni kitu inaweza tusaidia miaka inaweza. Na tukimurika riboti ingi ataramu a maria maturigishirie hamwe na nyitite miege ni moretie kambuni citiganite na aria mari magana mai na gikiro kinene kunyihia giko kiria marekagiriria ruini rwa Thika. Ataramu aya mugitie ati giko giki ni gikoretwo gikihutia ugima wa mwiri wa muingi hamwe na nyamu iria cikaraga mai-ini oro undu mwe na mimera itiganite. Gukiri uguo ni moretie thirikari gutigirira ruwi ruru ni rwagitirwo. Yes, your neighbors. So if you have not done it, I'd like to appeal because the river is fairly polluted. This should be a fresh water river all the way to probably Kularu. And the people who have got the industries, who have got those large farms, some of them are polluting the water. That is draining their waste into the river. So we don't take care of those rivers and all its water systems, the tributaries that feed into the springs and the sources, the mountains that feed through the forests, then we are basically destroying our life on this. For today specifically, we have planted some indigenous tree species and also focused on bamboo, which is a very important tree within the river ecosystem. So in line with the campaign of the RUA, which is on bringing back njororis, which are key ecosystem indicators. It's about forming a community. So you're forming a group of people that are engaging themselves in activities to restore
this whole ecosystem. And by doing it, they gain the confidence of being able to do a much bigger thing as well. We're also calling on other organizations to keep on repeating that and making sure that the work is done. But this river is cleaned, it is restored to what it was, so that we have clean water, and we have the initial Jorori, whatever they're calling Jorori, the beetle. Na riu gatagati-ini ga ciana ngiri imwe iria iciaragwo guku bururi-ini oro mwaka 21 ni ikuaga kumana na kwaga kugithio na njira iria yagirire riria ciaciarwo. Kuringana na ministry ya ugima wa mwiri, ni hari bata muingi na makiria atumia gutigirira ni mongithie ciana ihinda-ini ria mieri 6 ya mbere niguo kugitira mwana mirimu itiganite. Andikani oho ni moritio kuiga keheri-ini handu atumia aria mari na ciana mangiongithagiria ciana. Only mothers, but also people around, the social support system for breastfeeding mothers is not optimal. We have their spouses, we have friends, we have workmates, and all this. So when we put together all this, it's the socio-ecological support for these women. So if we have the right messages at the right time, every mother in this country will be able to breastfeed exclusive for the first 6 months and beyond. So our call today is to have a dialogue with the 4th estate as we are building up momentum toward the World Breastfeeding Week this week, so that you can be our advocates. You can go out, disseminate the accurate information about breastfeeding, so that we can reach as many women as possible, many men, because what is coming out is that men are being left behind when it comes to breastfeeding matters, over and above other maternal and, other aspects of maternal and child care. So my call today is that as we'll be engaging, please ask as many questions as possible. We will be able to engage with you, and we will be able to know how do we work beyond this forum so that breastfeeding Ministry ya ukinyaniria ni yugite motungata 584 ma thirikari ni marikitie gwikirwo rurenda-ini rwa thirikari itemi-ini ria kuhuthia ukinyaniria na mahinda. Minister wa ukinyaniria Eliud Owalo akirekereria riboti ya mwaka umwe ya ministry no augite akiyukia utungata no motungata 350 mari mutambo-ini wa thirikari wa e-citizen no riu sector cia githomo, uramati wa mihaka, ndudu ya maminister ona ugima wa mwiri ni imwe iria ciyukitie mutaratara uyu uheani-ini wa motungata. Reke tuthikiririe. At the very beginning of our term, if you can remember, the government did state at the highest echelons by none other than His Excellency the President himself that by June this year, end of June this year, we shall have digitalized a minimum of 5,000 services. The rationale for this, ladies and gentlemen, is to ensure that most government services are available on technological platforms. This will facilitate efficiency and effectiveness in service delivery. We have so far surpassed that target, as at 31st, we managed to have fully digitalized a total of 5,084 services, and we had an official launch for this purpose. But we have gone a step further and also identified a total of 9,362 services, government services, that can possibly be digitalized. Our proposition, ladies and gentlemen, is that by the end of the year, all the government services shall have been digitalized. As we speak, over and above the 5,084, which we are digitalized as end of June, we have partially digitalized another 2,550. As we speak, there's fundamental work in progress in finalization of the digitalization of those additional 2,500. So for purposes of clarity, let me give you the comfort that the target of fully digitalizing government services by the end of the year is realistic and achievable.
For purposes of comfort, may I also state that we have got an elaborate risk mitigation framework to ensure that we will have proper mitigation measures against any acts of cyber security. We have gone ahead, ladies and gentlemen, to establish and operationalize the Office of the Data Commissioner. The mandate of the Office of the Data Commissioner is to ensure that within our digitalization agenda, we are also ensuring adequate levels of both data privacy and data security. We have gone ahead also, ladies and gentlemen, to establish a multifaceted government team that on a continuous basis is undertaking or scanning the operational environment to be able to determine the patterns, because this is a global issue, the patterns of cybersecurity and what we need to do in a proactive manner to have an elaborate risk mitigation framework around our digitalization agenda. So we are on the right trajectory. And let me also, now that we are on this, reaffirm what I've stated before, that the recent incident that we had was not a case of hacking the eCitizen platform. It was a case of an attempted cyber attack. Hacking means you succeed illegally. Na hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro Gitau ni ngatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku riboti ici na ingĩ nyingĩ na njĩra ndikadikiru uguciamukira mohoro-ini waitu maria mekurumirira mutauri witu na njĩra ya ciĩko auma wagaki wa Muthoni ritwa riakwa ni Mumbi wa Shege Tidia Ithayo. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu ngima ni tupike. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria noni tego noni non seas kana noni kairiga kore ruda na ruda ngukira kwe maundu maingi na gutigithia goro ugu niko ndu iguaga wina appointment uthiaga. Okay, twarire ndereti na nigetha tukorwo tu kiurania bururi uyu urathia atia atukabire koria uteti ukoretwo kigario thiini wa weekend yarikia koinama atukaigwa kwina meario kwina micemanio ya cemanio gara guku mambatha na gutuguaga ni kwega ndu macemanagia. Okay, leu ndeto yo ikinyite hana turone githia atia uguo niguo tugukorwo tukiurania nawe twaririe kwitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya, thiini wa ndumiriri ni igire mwe nyanya igire kana thiini wa Facebook yakwa mai na kihimo ikai kwi mundu kwaga wira togukiuria. Karibuni sana. Wega muno makiria Justina tukwambiria nawe murigani yoritha kwerwo atia matuko maingi ndire na uru oho ni ndahonire homa ngogo ndire na uru yes no wega na karibu sana niye ni hindi irenda kunyita tukiinikiriria imagine July na uria sukari ugite goro sukari ina goro
Yeah, thank you. Ukoretwo wega? Ndiĩ na ũru no kũrora ũrĩa kũrathiĩ na bũrũri na kũigua ũrĩa Kenya marauga nĩ tũkũkiuga ũrĩa Kenya marauga. Yes. Thank you. Muthuriti Alex Mwathi. Yes. Kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno na njoe kamwe kengeithie rori yothe ya Kameme na arata kuothe marĩa maratwĩrorera nakwa arĩa othe marũma na njokere o rĩngĩ atĩ mũthenya ũyũ nĩ mwega nĩ mũtheru mũno na nĩ Ngai watũhe mũthenya ũngĩ nĩgetha tũthiĩ tũmathe na so that we can nĩgetha tũhote kũmũgocithia gĩtũmi gĩa gũkĩrio rũcinĩ nĩgetha tũgocithie mwathani maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka mũthenya ũyũ nĩgetha tũteithie tũthiĩ na mbere ũguo tũtige gũtuĩka andũ a maheni andũ a mĩnyonyo andũ a gũthiũrũrũka arĩa angĩ ithiũrũrĩ andũ maratuĩka nĩ maria hamwe macoka makoima makahĩtania o akoiga tũraririe ũũ akoiga tũraririe ũũ ta ciana tondũ andũ agima rĩ na matangĩikara hamwe marute statement me hamwe na bũrũri ũyũ witũ nĩ wothe no kĩndũ kĩrĩa kĩũru nĩ menyaga nĩ selfishness tondũ andũ nĩ meyendire mũno at the expense ya maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ tũramahũrĩra mũno Ngai amahutie nĩ manjie gwĩciria atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa wa mũico gwĩtagwo kũhũbanĩrio gũkarequire 6x6x4 land no ũgarequire na yanina mĩaka 15 tũrĩme tũhande mbembe tũhande mbembe kũu tũtige mĩnyonyo na ũrimũ ũcio menaguo na njoke njuge Ngai nĩ aratũthiĩ na mbere agĩtũrathimaga tondũ mwendete kũrĩa ngui mũndũ ararũma ngui-rĩ nĩ mũtironire atĩ nĩ kũrĩ na riboti kuga atĩ na gũkũ Western mbembe nĩ cianjĩtie kũgethwo kũrĩa ndũnyũ-inĩ ngorongoro ĩmwe ĩroima ciringi 200 rĩu ĩroima ciringi 80 tigo ikũrũka thĩ yakũhe mbei 80 na igana 80 tũrakiuga igana rĩake ithuĩ tuge 80 githĩ ndwakiuga tiga tũribotaga rĩu tondũ ndĩrakĩribotire tũrauge nĩ 80 na igana na hau hatikĩrĩ na nĩ kuonania Ngai witũ ti ũhoro wa Azimio ti ũhoro wa Kenya Kwanza nĩ Ngai witũ ũrĩa gũtũrathima na indo na irio ona wathiĩ na Justina no akwĩre na gũkũ ũgĩthiĩ na mwena wa Embu akorwo nĩ nyanya tiga no itũngũrũ ndĩraigua ciagĩte no nyanya ciĩna raithi itũngũrũ ndĩraigua iroaga niki rĩu kana niki kĩratũma itũngũrũ ciagetwo cina thĩna mũno no yake atĩ gĩtũngũrũ tũtihotaga gwĩ sustain ithuĩ demand itũ kiuma Tanzania marahingire koguo nĩ ithuĩ tũkĩciria ũndũ ũyũ nĩkũ atĩrĩ ona ndakiugire ngatho kwĩna haha Nyĩrĩ nĩ marenda kũhinga nĩ ũrĩa gũthũkĩte gũtirĩ na gĩtũngũrũ ya gĩtũngũrũ ngwĩciria o tũguo Muthuriti Alex Mwathi wĩigane ma Ngai rĩu haha no gĩa tũcokerie mwathani ngatho tondũ tiga nĩ Ngai watũkwamũra matũhe irio ndiũ atũngĩka nĩ hararĩ haritũ tũngĩrĩ handũ horu othe acokerie Ngai ngatho mũno tũratũririkana gũtũhe irio ona thakũra nginya na arĩa ona na mũciĩ andũ nĩ mahũnĩte kwĩna magetha mĩtambo nawe kũrakara mũthenya ũngĩ Justina Citizen kauga ndĩraruta wĩra atĩrĩrĩ tukaigua Ngai aro nĩ agĩtwĩra gũtirĩ ũndũ mũthũku tukaigua ningĩ aca ndaiguaga nĩ kairĩtu kamũkenya gekĩte maũndũ mau gathomete 8 icio niĩ njuge thirikari ĩmwandĩke tondũ angĩkorwo nĩ ahota kũingĩra system icio rĩ ũcio nĩwe tũrenda na thirikari nĩ ĩgerie kũ-adapt na meritocracy mũndũ wĩna ũgĩ thirikari nĩ mũgĩre ĩmwe marute wĩra nao na ahote gũgĩthondeka system ĩyo tondũ nĩ magĩteire mbia nyingĩ to project mũndũ ekaga kana services ya e-Citizen ona Kenya Power ona M-Pesa mwĩgire ũhũthĩre njĩra ĩngĩ ti M-Pesa ĩrĩa tũmenyerete no nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ Cold War nĩ yathirire pasi rĩu nĩ digital war nĩ tũgerie mũno to avoid gũkorwo nĩ ithuĩ tũraria maũndũ maingĩ mũno gũkĩra arĩa angĩ tũtikehingũrĩre ningĩ risk ya kũingĩrĩrwo ta rĩu ndarigwo borithi iratwarwo Haiti gwĩka atĩa gũkũ no Ngai ena hinya igũrũ tene twambe twarie mĩario ĩno Justina turaiguire president nĩ macemania na Raila Odinga na turaigua Obasanjo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkorwo agĩtongoria mĩario gatagatĩ ga atongoria erĩ ndeto ĩyo haha ĩkinyĩte ũronegeria atĩa woni wakwa nĩ njugaga kaba ũguo maracemanirie tondũ mũthuri ũyũ wĩtagwo Raila nĩ akĩmenyeririo athukania agetwo na ndĩraiga aheo nginya mbeca icio ahetwo arĩa aheo 2018 ongererwo tondũ na ndanegena niĩ ndikũheo niĩ bata wakwa na mũkenya ũrĩa ũngĩ ũtarĩhagĩrwo mbirũ nĩ thirikari
ni ate mo Kenya tuthie na mbere na maisha maitu peacefully uninterrupted no nyende kuria Kenya atiriri he bata uriku tuthia githurano-ini githurano ni ate uria wahotwo agagitikira na ni ngirora ite tuthiete na system citu nginya githurano gigakorwo gi free and fair ona direct mbere rari agents ni ciirwo no riu ndi niki ngikora twikire anga ni unga naki kogo ndirona andu aya eri tutire na challenge ona tukiugaga regime iri rathurana ni njuru akenya ni metekere ona ruling class ina thina na wewe mukenya wigwa no utongorie ona ko ni MCA nginya governor nginya president riu have ta akenya maheo options cia leadership tondu riu haha no gutinda tugatura tuthiurukanaga riu reke akiheo mkate nusu nigetha ithu angi tuthie na mbere na maisha maitu muthuri Alex Mwathi woni waku ni urikugurira ndeto ino yo undu uyu gucia twaritie maita maingi na ngakwira uhoro ugathira hindi ya Raila akaheo kanyamu na the earlier heo no guo andu makurira mathie kina wira na mbere tondu riu aretua uria angitongoria wega gukira Ruto na miaka 5 arari niwe wi hakuhi na gutukwa president urari ho na tutinona uria marekire ungiteithia bururi na mĩario nĩ mĩega no tucoke turikanage andũ rĩa ibagio nĩ gĩtĩ to an extent andũ matige gwĩciria kĩũndũ kĩu tarĩ kĩũndũ gĩgũtũra kuo Raila agĩtĩkĩra gũcoka mũciĩ ahurũke ĩgĩ siasa tondũ mĩaka ĩrĩa akinyire nĩ ya kũhurũka ndigũcio no gũkorwo na mũndũ ũngĩ ũngĩnegena tondũ ũngĩtuĩka nĩ wathiĩ ithurano ithano na waiywo ona yemwe wagirwo kuigua thoni muno ndukarugame kingi tori gukune hena ka wina gathino nawe tori kuonania ndwika mathabu maku wega no iyu rimwe nduthomaga no iyu rimwe no iyu ria keri matano ai nikurania wewe mundu wetaga ngari na riu gucia niguo akinyite tondu uguo menyonyo irathie na mbere ni kuonania andu aria mena njara mamu supporta miaka iyo ingiri ona ni mamwirite riu mundu witu ihangari uratinda ukiuga na wagere njuge ni ndonire twakinyitire marwa makuma kwa Wandai tondu wari wa mbere muno guikia marwa makwa ni macamania na no igire andu 10 andu 5 gukwanga 5 gukwanga andu 100 whatever the numbers nake kimanisho ngatukiona marwa make maria Wandai aragire go sign koguo ni kuonania tiketi official guco gituika Wandai igite mundu warehe uiguano ucio ni Obasanjo munya nake agicoka ki Obasanjo ndarari guku ni andu a Kenya kwanza maroigire ukari gwatiriri andu agima mathiaga atia muciĩ kwao mekite maundu macio matarĩ na kuria mari tondu wa mbere angikorwo president na Raila maracamanirie he bata muno groove icio ikorwo akorwo gutumira bunge marahana ta maniguo maratumira munene wa minority na munene wa majority makona tomboa kuigana wa kuga atiriri gakatika muciĩ kao ni bururi moimire haria maheane joint statement ya kuga atiriri nitwacemania oro riu na maundu maria twaiguana ni maya ime hamwe na niguo andu aria civilized mekaga andu aria othe mataukitwo niguo mekaga twaragia haria ndiwe kana ugwetirio uthoni haria kabere-ini ni guthiana andu maingira keheri-ini makaririria moimari me hamwe ri gukona mwaria wa mwena uyu wa muiritu na mwanake makoimara magathie kwikirindi makamera riu ri andu aitu ni twaria na nitwaiguana details how itiheanagwo nitweka atia nitwaiguana nigetha mundu wothe ndagakona ki na nganja aya maroima mundu akaheana horo wake ri kari ciana kamarona bururi uyu tari gacagi kao this is a bigger nation jurie mundu gwitwo Kimanisho ngwa jurie mundu gwitwo Wandai macokere mitwe hamwe mamenye ni andu 57 million marathaka nao tutige nyamu icio cia minyonyo cia kwiyenda Justina uhoro bigie meri no na ndona kuratuika
kurigana na report ya Kameme Icung'wa gutire na cost of living. President onake muthenya wa ira ni ateterithirie muno akiuga cost of living is part of the agenda. Then na wakenya nzima akiuria atiriri then ithuĩ turagiteithĩka atia tondu akenya kira kiratumaga maumire baranda Raila Odinga ni horo wigie cost of living makigeria kumenya ugucokio thia atia no tuika ringi munya ni magwiro bakiuga ni one of the agendas no gwagituika Kameme Icung'wa makoiga muno na thirikari by the way president mwenyewe akoiga gutire undu tungiaririria tungikara thitwari horo wigie cost of living. Nyambe njere mu Kenya etikiraga kuhenio niki tondu no kiumira ni undu wa Raila ati ni undu ni athi cost of living iri ni oi aneka maundu maya mothe almost 5 times kuma hindi anga 1982 ndio mwana na riu bado no areko niki mu Kenya eciragia ni acenjetie twambe tukahuthagira history ya gutubundithia uria future kuhana muthuri uyu ndararwagira cost of living muthuri uyu atorete gita arenda o anani na anani angani ahurukire ndakiriku koguo we atigirwo 20th century andu mathire 2021st mathina ma mu Kenya mari 21st century we atigirwo ku no njuge atiriri mu Kenya nitukwenda twicirie politics citu tondu ni ithuĩ tuhuraga kura politics citu ukarora atiri no wina agenda ya kuringithania kura yaku na uria mageka ni undu orori ciana nyingi ni ciathie thukuru he muciari gukiririe mahariria ciana amuhe cai athie thukuru muciari ucio ni akoragwo na kirigiriro ati in future mwana akwa ni akahota kwirugamirira